Maria Momoteto Ragi Gatheti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thinacara na ndagĩka 29 ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Januari tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio karatathi-inĩ ka mbere first page kana front page ya ngathĩti ici ithatũ nyambĩrĩirie na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti nĩ rũgano rwa page 1. Ngathĩti nĩ ratarĩria ũhoro wa gĩcanjama gĩkoretwo thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari haha tũraria ũhoro wa thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari cia county. Nĩ ũkoraga honge ici ciothe ciĩna mawakiri no na kwĩna mawakiri thĩinĩ ya honge ici mbeca igacoka ikoywo na mbeca ici igacoka gũtuĩka nĩ ciathiĩ kũrĩha mawakiri ma nanja. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũgũta nginya gĩgathiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkamba kũrũgamia maũndũ maya mothe. Riboti ĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 39 na maũndũ maya ma kũrĩha mawakiri maigua ũguo namo nĩ mambũrũrũkĩte tondũ haha nĩho magĩkoragwo mena thani ya gĩtoero na makoiga matigwĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nĩ mekũgirio gũkorwo makĩruta wĩra kũrũgamĩrĩra honge cia gĩthirikari. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria maũndũ maya mothe, ĩraria ũhoro wa states 39 billion shillings legal fees scam na ĩgatarĩria ũhoro wa county na mathirĩ manene ma mawakiri marĩa me thĩinĩ wa county itiganĩte. Nairobi ĩna thirĩ wa mawakiri wa ciringi makĩria ma birioni 21. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩna mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto ĩgacoka ĩkandĩka ĩkoiga Ruto reality check. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria president nĩ arakoretwo thabarĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya. Gĩcigo kĩa Mt.Kenya nĩ gĩcigo gĩa bata mũno kũrĩ President William Ruto. Lirikane kura nyingĩ iria cia mũikarĩre gĩtĩ kĩa president iria heirwo mwaka wa 2022. Ici nĩ kura cioimĩte gĩcigo kĩa Mt.Kenya no maũndũ nĩ maroneka nĩ macenjetie. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩkiuga matitwarithĩtio wega nĩ thirikari. Andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa merĩirio nĩ maũndũ monekaga maũndũ maya matingĩhingio kana ona matiarĩ na bata wa kũhingio kuma kĩambĩrĩria nĩ ta maũndũ marĩa monekaga marĩtio hĩndĩ ya campaign tu. Na kĩũndũ gĩkĩ president kũratuĩka kũringana na ngathĩti ya The Standard, president nĩ aracemanirie na kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka mĩcemanio ĩrĩa ũronaga ĩ mĩnene ya president. Acio ti andũ a gwĩtwara, aya nĩ andũ a gũtwarwo. Andũ marakuagwo na mbathi magakuo na marori na aya nĩ andũ maratwaragwo mĩcemanio-inĩ nĩ andũ arĩa mangĩtwo aruna president William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ona nĩ kũratuĩka mũgarũ na ũrĩa gwakoragwo hĩndĩ ĩrĩa president acera gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya rita rĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ kwa mũhiano no gavana ũmwe tu wa kuma nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ ũrĩa kĩaria Badirisha wa kuma kũrĩa na Nyandarua no aratengerete na agatuĩkania mĩhaka nĩgathiĩ athiĩ mũthabara-inĩ wa president. Korone tene ongĩrakoria magavana mothe na atongoria othe ya gĩcigo gĩkĩ marũrũnganĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha monekane tu me hakuhĩ na president William Ruto. Nĩ ngũkare gũtarĩria maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily onayo ngathĩti nĩ ratarĩria kĩũndũ rota gĩkĩ roiga Ruto on the road na ĩgacoka ĩkoiga can development win back voter trust by 2027. Yes, President William Ruto nĩ akoretwo thabarĩ-inĩ na nĩ akoretwo agĩtuĩkania kũndũ gũtiganĩte. Nĩ acerete Mt.Kenya na nĩ acerete icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Aroiga areka ũguo gũthiĩ kũrugũria mĩbango ya maendeleo na no tuonete maũndũ ma kũheana igĩna iria ikoretwo ikĩrwo nĩ cia kwarahũra hihi tuge mbeũ njĩthĩ ona kwarahũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Maũndũ maya mothe president areka ecirĩtie nĩ megũgĩkorwo makĩmũcokeria uge wake na kura iria angĩkorwo nĩ arabatara nĩgetha amathe ũhotani tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kana maũndũ maya ona Kenya magĩthiĩ na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matarathiĩ wega. Maũndũ maya president areka thaa ici ũguo nĩ mekũmũcokeria gĩtĩ gĩake tũgĩkinya gĩthurano gĩa mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ macothĩrĩirie kuona ũrĩa maũndũ mekwĩiga o rĩrĩ gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na gũtũtungĩria. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩria kana kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto nĩ atete uge wake na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya. Ngathĩti ĩno raiga kĩrĩma no kĩrathiĩ na mbere na gũtendera na kiumia gĩkĩ president nĩ arathiĩte o rĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mt.Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩamũheire kura iria nyingĩ mũno mwaka-inĩ wa 2022 na ona tũngĩkinya handũ tuge atĩ Mt.Kenya nĩyo yatuire President William Ruto president tũtingĩkorwo twarĩtie maheni tondũ kura nyingĩ iria cia kũmũhotithirie gũkorwo akĩhota Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura ici cioimire gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya. No icera rĩrĩ rĩa kiumia gĩkĩ rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya nĩrĩo rĩtuonetie maũndũ nĩ maritũ na ti maũndũ maritũ hanini, maũndũ nĩ mamũritũhĩire mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mt.Kenya. President arokĩte Mt.Kenya kũrũgũria miradi ya ũheani wa mbeca na miradi ĩrĩa roigaga nĩ ya maendeleo. No ngathĩti ĩno roiga harĩ governors 11 no governors erĩ maronekanire thĩinĩ wa mĩcemanio yake mbere ya mwaka wa 2022. Mũtongoria wothe nĩ endaga gwĩthing'ĩrĩria harĩ President William Ruto tondũ haha nĩho mũingĩ wothe wa kĩrĩma wonekaga ũkĩrĩ kũgũ
koguo mutongoria ndangĩendire kuonekana enaja no rĩu ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga maũndũ nĩ macenjetie. Atongoria aingĩ mũno nĩ kũratuĩka nĩ kwĩhitha marehitha nĩ gwĩtigĩra gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kweherera President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na andũ mamwehereire nĩ ũndũ wa kuga atĩ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makiuga mĩtaratara ĩrĩa President arehire ti mĩtaratara ya kũmateithia nĩ mĩtaratara ya kũmahihinya. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 William Ruto nĩ amũkagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩakoragwo kĩrĩ gĩa gwĩtwara, matiatwaragwo nĩ mũndũ, nĩ andũ merutaga mĩciĩ yao magathikĩrĩria President. No rĩu kũratuĩka ona wona kĩrĩndĩ mĩcemanio-inĩ ya President William Ruto no ngana kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũtwarwo nĩ aruna ake mũno MPs arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa gũtwara kĩrĩndĩ na mavathi na marori, na rĩmwe kũratuĩka ona andũ aya matwarwo mĩcemanio to gũtwarwo mĩcemanio tu nĩ maracoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhwo. Mũtongoria mwende ndabataraga kũrĩha andũ nĩgetha makorwo magĩthiĩ mĩcemanio yake. Tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega tole irarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ mĩaka ĩna mĩhĩtũku President William Ruto etagwo ndarikana etagwo mwendwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. William Ruto ndabataraga gwĩka ũndũ ũngĩ, abataraga o kuga tu hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ mũcemanio na acoke atangathe nĩ kwa arathiĩ mũcemanio ũcio wake. Andũ maigua kũrĩa arathiĩ mũcemanio, andũ nĩ moinĩkaga rũcinĩ rwa tene, andũ magatiga maũndũ marĩa mangĩ mothe mekaga nĩgetha mathiĩ mamweterere. Amwe mathiaga matuĩkanĩtie ngongo na ngongo, mathiĩte magũrũ nĩgetha makamũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa marĩ naguo na President William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩrĩ Deputy President. Gũtirĩ mũndũ watwaragwo kona ona gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio gũkorwo agĩthiĩ mũcemanio wa William Ruto. Andũ nĩo marahũranaga na magacoka gũtuĩkania ngongo nĩgetha makamweterera nĩgetha makamũthikĩrĩrie, na mĩaka ĩna gũkoneka nĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa siasa tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ũrauga maũndũ nĩ macenjetie na nĩ macenjetie biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ William Ruto agĩũka Mount Kenya nĩ wĩra ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na nĩ wĩra mũnene mũno ũracoka gũtuĩka nĩ warutwo. Aruna ake thikũ ici kũratuĩka nĩo mararuta wĩra mũnene na makaruta wĩra mũritũ wa gũkua andũ, maramakuua na marori makĩmatwaraga mĩcemanio, arĩa angĩ magakombora matatũ na angĩ magacoka kuoya mbathi cia honge cia gĩthirikari. Rĩmwe ona andũ aya kũratuĩka nĩ marathiũrũrũkio mĩcemanio tofauti nĩgetha President agaconoke nĩ ũndũ wa kwaga andũ. Ũgakora andũ me mũcemanio gĩkĩro-inĩ kĩmwe magacoka ningĩ makaoywo magatwarwo kũrĩa kũngĩ President egũthiaga, na kũratuĩka maũndũ maya marekwo nĩgetha President agakĩgĩa natho nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Siasa-inĩ ũririkane mbica ya maitho kana kĩrĩa gĩtagwo perception, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna bata mũno, na nĩkĩo President William Ruto kaba ahũthĩre mbeca no mbica ĩkorwo ĩkiumĩra kana mbica ĩkorwo ĩkĩonekana atĩ nĩma ena kĩrĩndĩ kĩmumĩte thutha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ arageria mũno kuonania ndarĩ ate uge wake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No ma nĩ atĩ andũ mangĩaga gũtwara ũrĩa makoretwo magĩtwarwo mĩcemanio-inĩ yake, mbica ĩno no ĩthũke mũno tondũ President no ekore handũ atarĩ na andũ a kũigana a gũthondeka mbica ĩno ya maitho. Andũ arĩa marathiĩ mĩcemanio kũratuĩka marakorwo me wĩra, maratwarwo na marori, magatwarwo na mbathi, na nĩ ndakorwo ndoiga aya me wĩra tondũ ona matwarwo nĩ maracoka gũkorwo nĩ maraheo mbeca. Angĩ nĩ makoretwo makiuga maraheo o mbeca nyingĩ we nĩgetha magĩkorwo me mĩcemanio ta ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ mũno. Mbere na thutha tu wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 andũ kũratuĩka nĩ menda kunana magĩthiĩ mĩcemanio ya President William Ruto, na hĩndĩ ĩno kũratuĩka ona gũtirĩ kĩndũ metagĩrwo, nĩ wendo marĩ naguo mathiaga o kũmũthikĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ kũgweta tu rĩtwa rĩa President William Ruto kĩrĩndĩ kĩhanaga kaĩ gĩgwakana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa monanagia kũrĩ President. Atongoria othe kwanja kũrĩa macinani nĩ mendaga gũkorwo moimĩte William Ruto thutha tondũ Ruto nĩwe warĩ mũnyaka wao. Rĩmwe kũratuĩka amwe nĩ marehitha nĩ kũmenya mĩeke ya gũthurwo no ĩritũhe hĩndĩ ĩrĩa wonekana nĩ wekuruhanĩtie na President William Ruto. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũronekana amwe nĩ kwĩhitha marehitha hĩndĩ ĩrĩa maramenya atĩ wonekana wega umanĩte thutha na William Ruto, mĩeke yaku ya gũthurwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩeke yaku yahota gũtuĩka nĩ yakundera. Mbere ya gĩthurano William Ruto nĩ atindaga gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ maingĩonekaga kanitha-inĩ, agathiĩ harambĩ-inĩ, agathiĩ magongona marĩa mangĩona kana mathiko no mũno. Kanitha nĩcio acerete mũno na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hĩndĩ ĩyo atongoria othe marĩ a kĩama kĩa UDA, gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gũtuĩka nĩ wanja wa kĩama kĩa UDA. UDA yahanaga tarĩ muoyo wa gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria othe nginya kũrĩa icagi-inĩ arĩa macinani kũratuĩka nĩ mendaga tu kuoneka mena President William Ruto. Naya arĩa methaga iteta cia MCA nĩ makinyaga tene meterere William Ruto warĩ wendo wa biũ na warĩ wendo ũtarĩ mũcũnge. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ no atĩre mũcemanio wa William Ruto, ũngĩagire gũthiĩ mũcemanio wa Ruto mũingĩ nĩguo wa gũtangathagĩra mbara, no korio ciũria ũkerwo nĩkĩ ũtarĩ hamwe na William Ruto. Na kũratuĩka
nĩ wonaga atongoria othe makihatikana nigetha mundu akorwo ni akuhurwo bica na William Ruto kuhurwo bica kiwari kionereria ati we ni witikirikite ati we ni ukuhaniriirie na mundu uria wendetwo ni andu gicigo-ini kia Mount Kenya nikio wonaga andu mahinyanite na mahatikanite nigetha o mundu akorwo na kanya ga kuhurwo bica na William Ruto wari wira muritu tondu mundu wothe urenda giti kuma kia governor, MP, senator, women rep gona nginya giti kia MCA andu othe ni mahatikanaga nigetha o mundu one kanya ga kuhurwo bica na William Ruto na uririkane turari uhoro wa atongoria kuma county ciothe 11 cia gicigo giki kia Mount Kenya koguo maundu na mabica makoragwo mari o wira tayari hindi no wahuragwo bica na William Ruto nigetha wonanie wihokeku waku na woneke kai we kariwo mukuhiriirie muno haha maundu meri makoneka ni macenjetie mbere thabarĩ cia William Ruto iria ndoiga gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya itathiraga ici nĩ thabarĩ cianyihire muno ririkana nĩ ndakwĩra thabarĩ ici nĩ irahũthĩra mbeca nyingĩ muno na wĩra mũritũ wa gũtinda andũ magĩthiũrũrũkio makĩgĩragwo mĩciĩ makĩgĩragwo icagi-inĩ nĩgetha matwarwo mĩcemanio no ona kũrĩ ũguo ici nĩ thabarĩ ithiĩte na mbere na gũkundera wa kerĩ president kũratuĩka atigĩirwo o arũmĩrĩri anini arĩa metagwo loyalist aya nĩo arũmĩrĩri arĩa metagwo sugu na mũno aya nĩo makoretwo makĩmuma thutha no mũno ona aya nĩ maroneka nĩ MPs na kũratuĩka aya rĩu ona ndũrona magĩtuĩkania mĩhaka atĩ nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra president mbere nĩ matuĩkanagia mĩhaka ona hĩndĩ president ataracia gĩcigo-inĩ kĩao ũkona mũndũ nĩ atuĩkanĩria mĩhaka nĩgetha arũmĩrĩre president tareke ngũhe mũhiano mũthenya wa Sunday na mũthenya wa Jumatatũ president William Ruto arĩ kũrĩa Nyeri County Nyeri County nĩ acerire ũthaya agĩthiĩ Mathĩra na agĩcoka agĩthiĩ Nyeri Town no acokire gũthiĩ Mathĩra nĩ kũrĩa Karatina weheretie atongoria a county ya Nyeri mũndũ waumĩte president thutha na gũtuĩkania mĩhaka nĩgetha athiĩ nake kũrĩa mwena wa Nyeri no Kimani wa Ichung'wa peke yake gũtirĩ mũtongoria ũngĩ watuĩkanĩtie mĩhaka nĩgetha onekane hamwe na president William Ruto gĩcigo kia Mount Kenya nĩ gĩcigo ndagweta nĩ gĩcigo gĩa county 11 na harĩ icigo icio ndagweta 11 kana county 11 governor ũrĩa wonekanire tu nĩ atuĩkanĩtie mĩhaka gũthiĩ mũcemanio wa president William Ruto kũrĩa mwena wa Nyeri no kĩarie badilisha wa kũrĩa mwena wa Nyandarua ndũngĩgĩtara mũtahi wa Kahiga ũririkane nĩwe wakĩrĩ gwake mũciĩ nĩgetha akorwo akĩnyita president ũgeni county-inĩ ya Nyeri mũthenya wa ira ningĩ president nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Rumuruti gũkũ nĩ kũrĩa ararĩ kũhingũra thoko ya kĩrĩu arĩ nake gĩcigo gĩkĩ nĩ mararĩ hamwe nake ta governor wĩtagwo Joshua Irũngũ ũndũ na MP wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri gũtirarĩ mũtongoria ũngĩ ũroimĩte gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ũngĩronekanire kana ũngĩrerirwo atĩ oimĩte nja wa gĩcigo gĩa Laikipia arĩa othe maronekanire nĩ andũ a gũkũ mwena wa Laikipia gũtirĩ mũtongoria ũngĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya ũronekanĩte oimĩte nja wa Laikipia MP wa Embakasi Central wĩtagwo Benjamin Gathirũ aroiga nĩ ihinda rĩa gũcũthĩrĩria na tweterere tu maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na kumbũka amwe arĩa makoretwo me mwena wa president kũratuĩka rĩu nĩ merorete kana Gathirũ nĩguo aroiga nĩ marorete gũkorwo me handũ mangĩkorwo nĩ mekũra kana mamweherere iretagwo defection tondu aingĩ nĩ makoretwo makĩmenya maũndũ nĩ maritũhĩte na mahota kwaga gũthurwo Gathirũ nĩ aroiga atĩ arĩa amwe meyumĩtie no kwĩyũmia meyumĩtie kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũmenya mũingĩ nĩ warĩkanirie nao koguo amwe maikarĩte na William Ruto nĩ kũmenya ona mangĩmũrĩra kwa ihinda rĩrĩ maũndũ matingĩcenjia andũ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya nĩ marĩkirie gũtua itua tene na makiuga aya nĩ marĩkanirie nao ringithanie thabarĩ ĩno ya William Ruto gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya na kũrĩa mwena wa Nyanza president hĩndĩ ĩrĩa athiĩ Nyanza atongoria othe a gĩcigo gĩkĩ na hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũcera gũkũ atongoria othe a gĩcigo gĩkĩ matindire mamumĩte thutha gũtirĩ ona ũmwe wa mumaga ikinya ta rĩrĩa erĩga gĩcigo gĩkĩ governors of the James Orengo wa Siaya, Gladys Wanga wa Homa Bay, Anyang' Nyong'o wa Kisumu ũndũ ũmwe na Ochiro Yako wa Migori othe matindire mamumĩte thutha no nake MP wa Mathĩra wĩtagwo Eric wa Mũmbi aroiga president nowe koige gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya na aroiga matirehitha megũthiĩ na mbere na gũikara hamwe na president na koiga nĩ areciria na nĩ arehoka atĩ kura iria nyingĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya igagĩkorwo igĩikio gĩkabu-inĩ kia president William Ruto no hihi ũndũ ũmwe wa bata thabarĩ ya president William Ruto ĩrekĩkĩte hĩndĩ ĩno arokĩte gĩcigo kia Mount Kenya nĩ gũkindĩra ndeto atĩ Moses Kuria atũire mwena wa president nĩ ũkũririkana Kuria nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ oima mwena wa gĩthirikari na akoiga rĩu mwena wa mũng'ethanĩro na Kuria nĩ ageretie mũno kũhenia andũ atĩ nĩ oima thirikari-inĩ no nĩ acokete nake yumĩria na agatangatha na akonania wega mwena wa gĩthirikari na Kuria kũratuĩka acokete rĩu atekũhitha mwena wa gĩthirikari nĩ kũmenya gĩcigo kia Mount Kenya andũ nĩ mahotire gũthoma njama ĩrĩa amacoreire endaga kuonithia andũ atĩ nĩ oimĩte thirikari-inĩ nĩgetha akorwo akĩhingia maũndũ ma gĩthirikari akĩona andũ nĩ mamũkũrana wa kerĩ thabarĩ ĩno ĩrakindĩrire nĩ ndeto atĩ governor wa Nyeri mũtahi wa Kahiga onake akoretwo arĩ mwena wa thirikari akoretwo arĩ mwena wa president William Ruto Kahiga mũthenya wa Sunday nĩ oigire ũguo akiuga we ndarĩ oima na ndegwĩtĩkĩra gũkorwo nĩ ekuma mwena-inĩ wa president William Ruto ngathĩti ĩno rũgano rwa page 1 koiga maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũritũhĩra president William Ruto gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ihinda-inĩ rĩu
President William Ruto rukuratwika ati niambikite mubango mweru wa kunina na kwagithia kiene andu aria metagwo kingpins kana atongoria agi siasa thiini wa icigo ngurani. Kingpins kuratwika niambikite mubango mweru wa kumagithia kiene na kumanina. President etikitie ati ageni na makingpin ya icigo itiganite no atonye icigo ciothe imwe kwa imwe na aranirie kana heo kura imwe kwa imwe ni aikari icigo ici na atari ake ni maroiga gikire kiundu gigikorwo gikimuteithia hindi no arathii na mbere na kwimathira kura cia mwaka wa 2027. President ni kuratwika ni athondekete committee kana tuge timu njeru na agathondeka mutaratara mweru na murikeru. Uyu ni mutaratara uria areciria ni ukamuikia mbere agithie na mbere na kumatha kura cia mwaka wa 2027. Mubango uyu wa kunina kingpins president kuratwika arikorwo ena andu eru. Aya ni andu eru aria egukorwo akigeria kwambararia na egukorwo akimambararia nigetha kingpins matoke gutwika ni magithio kena na ni mathira biu na uge wao ni wathira. Ucio ni mubango wa mbere. Mubango wa kere ni ati President ni ahitite gukorwo akiheja thu ciake ciothe cia giteti na njira o yothe angihota. Ngathiti ino roiga ati president ni ahitite ni gukorwo akiheja thu ciake by all means, ni kuga ati egukorwo agika uria wothe angihota gukorwo akinina na kuheja thu ciake cia gisiasa. Ati njira yothe ingihuthika bata ni atigirire thu ciake cia gisiasa ni ciekio kando. Nikio ikiro cia urugari ni iguthie na mbere na kwambatira guko bururi tayari no rore wone urugari wa giuteti no wambatirite. Mubango uyu mweru wa president William Ruto ni kuratwika arenda gukorwo akiwikia kana akiuroria gicigo-ini kia Mt.Kenya na no haha no wicirie mundu ro gukorwo eheteirwo muno gicigo-ini kia Mt.Kenya ni Rigathi wa Gachagua tondu Uhuru Kenyatta we tutingiuga hegiti aretha na ni abangite ndetoro taici mwena wa Nyanza na hihi nikio Eliud Owaro areketio nigetha athii ageke maundu tamaya kure mwena wa Nyanza na mubango toyo no ukoretwo ukibangwo kure mwena wa Western o ndume na kure gicua-ini. President ne kuratwika ni aguka icigo ici ciothe na ciama njeru cia gisiasa. Ici ni ciama tayari ciekuoneta ciama irikitie kwandikithio. Koguo ici ti ciama cigũcoka gũtuĩka ni ikandikithio. Ici ni ciama tayari irikitie kwandikithio. Koguo ni aguka na ciama njeru icigo icio ciothe ndagweta. Ici ciama nicio ngathĩti-inĩ ireta decoy parties. Ni ciama iguka ihana tari ciama ciĩrũgamĩtie no ni ciama iria igũkorwo igĩtongorio ni President William Ruto. Ta gĩcigo kia Mt.Kenya ni kũracoka gũtuĩka atĩ gũgũkorwo na ciama ithatũ kana ciama inya ona kana ciama makeria. Ciama iria guka tari ciama njeru no ni ciama cia President William Ruto. No ngathĩti ino roiga ati ici ni ciama ciguka guteithia andu thaha na haha niho wiathi wa ciama nyingi cia giuteti kana demokrasia ire hagwo ciama nyingi cia giuteti ingicoka gutuika ni athira tondu ririkane ciama ici ciothe ona ciina maritwa tofauti ni ciama ciina mutongoria umwe no uyu mutongoria ti ungi ni President William Ruto. Ngathĩti ino roiga ati Ruto arenda kiria gitagwo absolute power kana hinya wothe ukorwo wi moko-ini make. Kuria mwena wa Western kuratwika no kurira mibango teno na ino ni mibango yambiriirie. Western gicigo gikoretwo gikioneka gigicenjia muno na undume president areka guku ni kuha aruna eru. He muteti wega tuguku mwena wa Western kuratwika muteti uyu ni maroimanitwo na William Ruto na muteti uyu akoretwo mwena wa Rigathi wa Gachagua. No riu ni kuratwika uyu ni mundu president akoretwo agietha utukana muthenya tondu uyu ni mundu wi hoti munene wa gucokaniriria andu, ni mundu wina mobilization ya iguru muno. Western Ruto kuratwika ni arikitie kwamura governor witagwo Ken Lusaka niwe coordinator wake mweru gicigo-ini giki. Lusaka mararuta wira mena Wycliffe Oparanya mahetwo wira wa kwagithia kiene George Natembea. Uge wa George Natembea mwena wa Western ni ukorwo gitwagithia nabe na kuongerereka naya makerwo matigirire uge wake ni wathira. Mubango uyu wa Ruto kuratwika ugukorwo gitamburuka kuma haria iguru nginyagia o kuria mashinani. Muhiano kuria mwena wa Vihiga President ni ahete MP wa tene witagwo Christopher Omulere wira. Olirikane uyu Omulere niwe speaker wa county assembly ya Vihiga. Tha icio gukuratwika ni ahetwo wira wa gutongoria mihang'o yothe ya president haria thiini wa county. Uyu ni undu wa bata tondu olirikane haha tutiragweta andu aria matwire monetwo tario kingpins mwena wa Western. Tutiragweta horo wa Musalia Mudavadi, tutiragweta horo wa speaker Moses Wetangula. Ken Lusaka uyu uronekania abararitio olirikane imete mwena wa Bungoma ni kuo mucie kwa Wetangula no tutiragweta Wetangula ha turagweta mundu uyu retwo Ken Lusaka. Omulere na akiumite Vihiga ni mucie kwa Musalia Mudavadi ogwo Wetangula mena Mudavadi makoneka ni maratagararwo andu aria maroka kwambarario ni andu aria magikorwo ni akwagithia otogwo gugwetete kingpins aria makoretwo makioneka kumoro tene kario nio maroka kwagithio kiene. Nikio kwina reciria ati gaka ni kaundu president ena koga kwagithia kingpins uge no kaundu gaka William Ruto gaka ni kaundu endete ni kaundu akoretwo ere nako ni endaga kuoya andu matekumuria ciuria
muno na andu matekumwira reke tuikare thi nigetha tugie kariko ririkana gaka no kaundu karia President William Ruto ekire gicuni kia Mt.Kenya. Mt.Kenya William Ruto abire kwagithia Uhuru Kenyatta uria wonekaga ari kingpin abire kwagithia Uhuru Kenyatta kiene tondu Uhuru ni angigite reke twabe tuikare thi tugie na kariko koguo akeba kwagithia Uhuru Kenyatta kiene eheria Uhuru Kenyatta acokire kuingira gicuni kia Mt.Kenya imwe kwa imwe na nikio Mt.Kenya icigo iria ingi ikigia kariko gutire kariko Mt.Kenya atongoria maigirire mena ko maigirire oro guo thirikari-ini ni amenyete Uhuru Kenyatta hota kumwira reke tuikare thi koguo akeba kuheria kingpin wa gicukia Mt.Kenya riu ningi Hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua acokire kũmenya nĩ kwarĩ mahĩtia gũthiĩ kwĩ William Ruto gũtarĩ na karĩko nake agĩcoka gũtuĩka nĩ aikio nja Mt.Kenya Ruto angĩenda mũndũ mwerũ o rĩngĩ nĩgetha ageka kaũndũ gaka ga kũingĩra atarĩ na karĩko na arenda mũndũ ũgũkorwo nĩoneka nĩ akenera kwambarario koguo gũcaria mũndũ mwerũ ũgũgĩkorwo agĩkena nĩ kwambarario nĩgetha kwage karĩko ta ũrĩa gwacokire kũhana mwaka wa 2022 oho 2022 ririkana Wetangula mena Mudavadi nĩ marĩ na karĩko na William Ruto yes karĩko gaka nĩ kahingirio na President ni areciria aya no makenda iriko njeru tugikinya mwaka wa 2027 na President ndarenda maundu ta maya ndarenda maundu maya mawe Tangura na hihi mundu ta Musalia Mudavadi komwira reke tuikare thi tugie na kariko tondu karia kariho ga 2022 ne kareketie guthira hihi nikio areka maundu ma kumaceha oro tene nigetha agakorwo mena ena andu matekumuria ciuria Nyanza ni irari na kingpin urari na hinya muno Raila Odinga no riu Raila Odinga ndakariho kwina kuratuika ati kwena kiundu bado kinathi na mbere mwena wa Nyanza uririkane Nyanza kiama kirege kuretwo kira uge ni kiama kia ODM no tayari aria methi ni wa kiama kia ODM ni maroneka ni mendeirie William Ruto kiama koguo no oneke katari na thina munene mwena wa Nyanza no na gutari uguo William Ruto no arabanga maundu make mbere kuria mwena wa Nyanza nigetha kiama gike kia ODM ona gikioneka ki mwena wake gitigakinye handu kigie hia na nigetha gitigacoke kugia na hinya muno gatheti ino raiga nikio areketie Eliondo Waro na karekio roga tene na ningine kuratu kati hetwa maena tukure mwena wa Nyanza twa matoto natu netuko tukihuje mwena wa Nyanza nigetha thie nabere na kwagithia kiama kia ODM uge wothe mwena wa Nyanza koguo na Nyanza kiama kia ODM gikionekaga ki mwena wake ndaratigira oro hau no arathi nabere na kobanga maundu nigetha kiama giki kia ODM kigigakinya handu kionekane ni kiage uge munene muno guikorwo hena maundu mangi enamo maria gagikorwo akihuthira nigucoka nigetha tuthi nabere na kurekereria maria megatheti ya The Standard githie nabere na maria megatheti ino ya The Standard ithurano bũrũri wa Uganda ni cia muthenya wa rucio no tayari internet ni reketie kuhorio kamiti ya ukinyaniria ya Uganda ni wetagwo UCC ni rutite mwerekera kuri kambuni ciothe cia thimu na kambuni cia internet na mwerekero rari ati internet ihorio kwambiriria muthenya wa ire mathaa ma thinacara hwaine ni gwira horio koguo muthenya wa muthe ni kuga Ugandans mokira medumaini matiramenya maundu maingi maria megwikorwo magithie thina wa thĩ na bũrũri wa mti maundu maingi megwikorwo makimenya kore marathie na mbere gukinyete handu gwatuika ona sim card njerũ itikwendio nginya githia githurano kiririkirira na Uganda eroiga internet ekuhingwo kana hingitwo nigetha gutigakinye andu makorwo ati ni megwicogerwo nigetha marute ngui ni kuratuika ati internet etigiirio tu o motungata mabata ta iharo cia ndege utungata wa iharo cia ndege ucio ni utigiirio internet kana utungata wa mai no na ici ni irarorwo muno nigetha gutigacoke gutuika ati internet ni yahuthirwo gutagereire na gutieretwo niri internet igacoka gutuika ni gucokio koguo hingitwo nginya ihinda riria ritoikaine undu uyu tari ni urehete wagagua wa ithurano ici gukorwo itari cia waragania magana matetia mung'ethaniro ririkane ni manyititwo tayari na mĩcemanio ya mung'ethanĩri wa President Yoweri Museveni munene wetagwo Bobi Wine mĩcemanio yake nĩ iratũraga ĩhũragwo nĩ borithi agaikirio nginya rithathi cia biũ ti ya mbere Uganda marahinga internet ona ithurano-inĩ cia mwaka wa 2021 no mahoririe internet kwina aikia akura milioni 21.3 kũrĩa bũrũri wa Uganda Museveni wa mĩaka 41 rĩu ũririkane no arenda gũkorwo agĩthurwo nĩgetha akorwo arĩ president wa bũrũri wa Uganda makĩria ma mĩaka 40 atuĩkire president rĩa mbere mwaka wa 1986 gatiba nĩ yacenjirio gũkũ bũrũri wa Uganda nĩ kuga Museveni rĩu no arũgame nginyagia tene na tene nginya hĩndĩ ĩrĩa akĩherio gĩtĩ-inĩ nĩ Ngai gũtirĩ tianga time limit gutire maundu macio ni macenjirie ngerekia na ngatheti ya Daily Nation Leo kamete yawa kirikana kiama kia mawakiri kiama kia LSK ni kiara hukete kuregana nera dekithia ria kuga ati kambuni private cia mawakiri itiga kuheagwo mawira ma kwarĩrĩria honge cia gĩthirikari ino nĩ thirikari nene ona kana thirikari cia counties ũndũ ũyũ wa county governments na thirikari nene kuheaga kambuni cia mawakiri private mawira ma kũmatetera ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte mũrigo mũnene kũrĩ Kenya riboti nĩ ĩronania atĩ mwaka mũthiru mawakiri nĩ marekĩrire mondo makĩria ma ciringi bilioni 39 ũririkane ici nĩ honge ciĩna mawakiri marĩa
mandikitwo na aria marihagwo mishara no na kwina mawakiri maria mandikitwo na marihagwo mishara ugacoka ukaigua ati kwi mawakiri maya mangĩ private maracoka gũtuĩka no marathie na mbere na kũheo wĩra na nĩkĩo ndeto ĩno ĩthiĩte nginya igoti-inĩ na igoti rĩkamba kũrũgamia maũndũ maya mothe. Igoti rĩroigĩte ũhoro ũcio wambe wĩiguo mũhohio. Ũkoraga county ĩna mawakiri ayo no bado county ĩno ĩna mawakiri mayo no marahũthĩra mabilioni kũrĩha mawakiri a makambuni ma nanja. No rĩu kĩama kĩa mawakiri kĩama kĩa LSK nĩ kĩarahũkĩte tondũ rĩrĩkane haha hĩndĩ ĩrĩa mwahutia ndeto ta ĩno nĩ mwahutia gĩtoero kĩao. Mũhiano kamĩtĩ ya IEBC ĩna thirĩ wa makambuni private ma mawakiri ma makĩria ma ciringi bilioni 1. Nairobi County nao mena mathirĩ ma mawakiri private makĩria ma ciringi bilioni 21. Machakos mena mathirĩ ma ciringi makĩria ma bilioni 1.5. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩgacoka ĩkonania mathirĩ maya mothe macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.